tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Ngĩthiĩ thibitarĩ ngĩũria ndagĩtarĩ mwana ũyũ huana rĩu ndarahanda magũrũ ndiramenya thĩna nĩkĩ thĩna ũngĩkorwo wĩkĩ akĩnjĩra mũnini arahanda ngĩmwĩra nĩ arahandaga makĩmũthima makiuga calcium yake ĩ thĩ akĩheo ndawa ngĩandĩkĩrwo ndawa ngĩthiĩ ngĩgũra agĩũka agĩthecwo ya kuongerera calcium na ndawa ingĩ rĩu cia gũthiĩ kũnyuĩra mũciĩ ngĩandĩkĩrwo ngĩthiĩ ngĩgũra twainũka rĩ fever wamũhe ndawa antibiotic ĩgathira but after ndawa yaruta wĩra ikiuga mathaa ma kũmũhe ngĩrĩ ningĩ fever ĩkahambatĩra ngĩcoka okuo rĩu wĩra wakwa wakoragwo thibitarĩ na mũciĩ mwana ndarĩ ho ngĩmuoya ngĩũka na gũkũ mbere ngĩta njirani yakwa next njirani ũcio ndangĩaingĩire kwa mũndũ no thauti ĩrĩa ndamwĩtire nayo ana ndoririe nĩkĩ ndĩramwĩtĩra okire aingĩrĩte ngĩmwĩra taũra mwana ũyũ nĩkĩ akĩmuoya nĩ mũtumia warĩ mũniaru akĩmũrora akĩinainia mũtwe nake njirani ũngĩ bado nĩaiguire ũrĩa ndetana na ti kawaida nake agĩũka moka nĩguo metire majirani angĩ tũkĩmũteng'eria hau dispensary nao dispensary matingĩkwĩra tũkĩrwo tũmũtware level 5 no nĩ atuĩkanĩte no haha matingĩkwĩra kiuria kĩa mbere makorire andũ mam ako wapi mtoto ngimhera mtoto anakuja amepelekwa ako hapo nje mtumia ũngĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ ũramera mtoto atakuja atatoka wapi ndũreke merwo ma nĩguo ndamwĩrire niĩ ndingĩhota kũmera inyuĩ nĩ inyuĩ mũkũmenya ũrĩa mũgwĩka kai mwana ndararũgama rĩu niĩ mangwĩka atĩ nĩ ngũrora nakũ niĩ ndiramakio nĩ andũ rĩu ndoria Ngai ũgocithagia rĩ ũringaga ciama rĩ njiguaga nĩ ũringaga ciama kaĩ ũtangĩũka tu ũningĩre kĩama tu ũhe thayũ ũnyime kila kĩndũ tu no ũhonerie ciana ici kĩa rĩ nĩndĩreo cina thĩna wa calcium no mũthime mathima makĩnjĩra niĩ ndĩ sawa ndũrĩ na thĩna so nĩtwathi mwana akĩrwo thĩna wa calcium ndawa na nĩngũtinda ngĩetera kwandĩkĩrwo ndiciũĩ to gũgĩthiĩ kũgũra oke ndĩre na ndawa ai mwana ũyũ ndarakũra rĩu ningĩ rĩ marafektana marĩ erĩ no uge nĩ twamahatha tũhinyĩrĩrĩkire nyina nake rĩ ũguo njigana andũ makandora makarigwo ici ciana no ciake nĩ kũrĩ riri ũngĩ ũheagwo andũ matingĩkũ understand nĩ Ngai ũhete riri ũyũ no angĩ monaga ta nĩ ũndũ wa ciana icio ũguo ciahuanaga rĩ ta itaracirora na ndaciroraga biũ tondũ ndatindaga nacio Urori wa Farodhi wa Thayo TV karibu sana thĩinĩ wa Mex Kitchen gũkũ nĩkuo tũrekĩra tabarĩra citũ mũthenya wa ũmũthĩ gĩthĩka mũno harĩa hothe ũratwĩrorera ũrĩa ũngĩciria gũcera Kenya ona no ũkĩha Mex Kitchen nĩ makoragwo na ka ground we kega mũno kĩharo kĩega mũno gĩa gwĩkĩra event na no harĩa gũka nyama na toka nyama ngũroraga by the menu yao ndakora kwĩna irio cia mĩthemba mĩingĩ mũno irio iria irĩagwo nginya kũrĩa mũrĩmo ndarora kwĩna sandwiches burgers and subs kwĩna vegan grilled chicken burger kwĩna beef burger kwĩna stick and cheese sandwich buffalo chicken sandwich kwĩna indo ta goko chicken in mushroom sauce grilled chicken breast chicken tenders chicken curry chicken pot pie gatagatĩ ka indo nyingĩ mũno iria cirĩ gũkũ thĩinĩ wa Mex Kitchen ũndũ mwarangania nĩ atĩ Mex Kitchen gũtirĩ mũndũ ũtangĩona kĩndũ gĩake gĩa kũrĩa kĩrĩa wendete mũno nĩ kĩrugagwo Mex Kitchen na kĩrugagwo gĩ very fresh matirĩ irio cia kũiga cia gũtirĩ ũndũ ta ũcio koguo ũngĩenda breakfast yaku ĩkorwo ĩrĩ thaka mũno makĩria no ũcere ha Mex Kitchen na ha Kiambu Road wona wahĩtũka umĩte na Nairobi wona wahĩtũka Theatre Mall nĩ ũkũmakora haha ũguo me hau mbere kĩndũ 300 meters o highway-inĩ ũngĩrora on your right umĩte na taũni wahĩtũka Theatre Mall then 300 meters nĩ ũkũmakora hau umĩte na Kiambu wona wahĩtũka kũndũ gũgwĩtwo Ridgeways Hotel kana Motor Hub ũikũrũke hanini on your left hand ũtanarũga bump nĩ kuna Mex Kitchen igera horia supper igera horia raji igera horia breakfast maũndũ maku makorwo me mega no ũbatara gwĩkĩra event haha hena ground njega mũno makĩria gwĩkĩra event whether nĩ public kana nĩ private kwanja hehithĩte wega na hena mĩtĩ kũndũ gũthakarege ngwĩre ũndũ ũtangĩtigithia koguo no nyende ũcere gũkũ Mex Kitchen nĩgetha ũndũ ũcio wa kũrĩa no kũrĩa nĩguo priority ya mbere maũndũ-inĩ mothe tareke ningĩ ngũhe cia andũ megwĩtwo
andu megwitwo harvest ndakwira horo wigie harvest tondu we ni wihe broti ithathatu tutigitie kuria Gitengera na no wega by the way ko wi muigithe broti ithathatu ngunengere ari we broti ci haria Gitengera turacita Bethel Gardens Kitengela mugondo ni mugunda muthaka muno makiria wi ndagika 10 kuma Gitengera taoni wi ndagika ithathatu kuma Ola wona wahetoka supermarket nene ya Quickmart Gitengera wingirira haria Ola oke ndagika ithathatu ni ugucemania na indo nyingi muno makiria cirerio kindu kia mbere ukuona ni estate ya mbere retu Acacia Premier Villas ucemania na Acacia Premier Gateway wone Osoit Gardens, Baraka Gardens, icio ni estate cirehetwo ni makambuni na andu magaikara koguo icio ciothe ni iraikarwo na ingi nyingi na estate hakuhi 10 na toro uguo tu hena Acacia Crest Academy, hena Oloika International School, hena The Bruce School. Ino ni area ina andu maraikara, ni area ina mashukuru kanitha munene wa Catholic wa Gitengera wi barabara-ini ino gatagati ka maundu maingi ndona nginya hena Olelei Hotel among other things. Senior Chief Mutunkei Primary School gatagati ka indo nyingi muno ciri area ino. By the way, wi mugunda-ini ni urona International Leadership University ona ni urahota kurokate kindu gigwitwo Birika Airstrip irio haria mbere piu na broti ici ni cia 50 by 100 turagwenderia milioni imwe oke wakite cash 1 million, installment 1.1 milioni iyo morari hana mweri mugima na yo mundu wa installment yo wa 1.1 akaruta 200,000 icio ingĩ ukariha kwa ihinda rĩa mĩeri 6 na no wega nguhe namba cia thimũ nĩgetha wĩtie mabu itigarĩte broti ithathatũ mũndũ witũ oya kamwe 0798008008 kana 0725342987 nĩyo namba ya Phyllis niwe CEO wa Harvest Investment Company Limited wĩgũrĩre kanyamu Bethel Gardens Kitengela tũtandatu twatigara tutigakuhetuke oke wakite immediately orosho korore mwega. God bless you so much. We murata wa ma na wa bata kuri ithui na nitukenagera we gutunyitirira Baruthi TV turenda gugucokeria ngatho we twirораgira ni gu subscribe channel-ini itu na gushare ng'ano iria tukurehagira. Angikorwo ni ukwenda gutwika umwe witu thiini wa channel ya Baruthi wa Thayo TV hihinya button ya join area rigainie na kiugo subscribe no cagure gatagati-ini ka lifetime membership, Baruthi TV partners na Baruthi TV diehards. Baruthi TV wega umaga na mucii. Reke tuigire thiini wa studio kuria ngeneirwo na mugeni wakwa ugwitwo Esther Wambui kuma kuria kaunti ya Nakuru handu hetagwo na net na ngohoka Esther Wambui wi thayo. Karibu sana. Asante sana. Ni ukwananirira. Asante sana. Ndorore kamera ino geithie murori wa Baruthi wa Thayo TV. Okay. Asante sana nikukaribisha guku. Gitagwo Esther Wambui. Yes. Nimite mwena wa Nakuru. Nikuo njikaraga. Yes. Na ndacokia ngatho nikunjitikira nginye guku. Ungenera makiria moguo no ngene. Okay, asante. Nigetha tigaki affect ni background muno. Sawa. Riu Nakuru waciarirwo na net. Acha njairwo mwena wa Eldoret. Okay. Nakuru ni kuhika hikite ku. O Nakuru ni kuhika kuria na net. Na nginya thaa ici no kuo umire. Nyumite na net. Ndikuguo Eldoret ni ku waciarirwo na wathomera. Wacoka woka warikia cukuru niguo kuhika. Ndarikia cukuru ndoka miethere-ini Nakuru ri gicamania na muthuri kuo ngihika. Alright. Uguo ndo struggle ate muno warikia form 4. Dia struggle kurikia na gwiciria uria maundu meguikara. Muture ukenderea. Yeah. That's good. Tatwire guka gwaku kwa Nakuru na kuhika gwaku tutanaingira he rugano kuria Eldoret toikaraga na my mom ngiona muture ni warituha o toria mwana mugi wona gabere ngiona ni no thina Nakuru kwi tata witu ikaraga ku ndimwira njethere wira na toro my mom ni aregaga ri riu ndiamwirire ngiuma mucii koguo ni kura worire kwanyu ndamwire ndathi town kwa tata witu no ndiathire town iyo ndaokire ndathire Nakuru ndathi kou ndathi kwira my auntie anjethere wira ri akinjia ndingiguthera wira wa nyumba ugucoka mucii hindi o thimu cia na andu aingi muno gakinjia kwamba ikaranga haha tumenye gitumi ngikimwira ni uria muture ndona wi mucii na mami ni astrago muno ri
ni ndona njuke ndimuteithie muturire uyu akija tondu uri munini ri tugikaranga nawe haha ri utue matua tondu mami ndari na mbica cia kundwara cukuru koguo ni urarora ukona muturire muraikara haha ri na maundu ni maingi ri na ni aguthomithia nginya hau ri koguo nawe ni ubatie kuona gabere hau niho ndathire ngiona wira wa hoteli ngiruta ndere hau wira-ini niho ndacemanirie na muthuri wakwa. Okay. Ugo hoteli ni kuria Naikuru town. Alright. No ni hoteli ici nini. Wamenya atia na muthuri waku wacemania? Ndacemania nake kuu. Wangora hau ri andoire na tha ro wacemania mundu akorora na tha ukarigwo andora na tha nikina ni tutigocoka tuge ni tha kuiguiriire ti tha njiguiriire ana ndanjire ni aranyenda by the way ni twaikaire muno angikanjira ni aranyenda akorora na tha niki ndioi mundu akorora tu na tha na ukamuiguira tha koguo thamiri no iguire o niwe riu ni ndamurora ngona ni turathi kuguanana ngarigwo atiri kana ni witu tondu by the way nginya thaici andu maugaga ni brother yakwa ni tuhuanaine biu aya riu twaikaranga niguo twathire tukigia ndugu na akinjira ndenda utige wira uyu nguhikie na tugikika tukigia muci nawe ugitiga wira uhikio gutiri gweterera hindi okite okay wari mukawa-ini nake akoragwo na video hau kando ni arire kindu nigetha atanakuona oka akinyua soda yako ku hau ni ndakira mundu anyua soda na ni ndirona nginya 10 ria cai ni kugeria gucave ri na mundu anjira nyue soda ri kikiona akinjira nengukuhikia na ngihika na tugikara maisha mega na tukirathimwo na mwana wa mbere kwari ni hindi yo kwari 205 o 205 ndahika ri ngigia my first born ndahikire ndi murito by the way ndagia my first born December yo ri tugikaranga ta miaka iri tukirathimwo na second born ngiona reke nyambe ndere ciana ici niguo tondu menyete muturire uria uhuana ri niguo nyanjie biashara na ngirera ciana icio igiri o wega akihingura cosmetic riu handu hari na saloon ngira mutumia ucio athongere ngiga cosmetic ndaikaikara ciana ici kineneha ngiona no nyongere mwana umwe o njikarite gungiciara reke nyongere mwana umwe ndimarere hamwe aya matigakinenehe muno uria ungiaga kama wa kumuthakia so ndongereire mwana umwe ndagia ndarituha ri ngikara mieri ngithi kiriniki kawaida uria mundu athia cia mieri ukanjia na mieri 3 uguo ngikinyia mieri 7 nginyitwo ni ruo rwa kugia mwana mieri 7 na wiki 2 so ni ndathire thibitari ni ngithidia uga ndathi kuheo mwana tondu ndikinyitie bado ndathi kuria level 5 ngiro no ngeire mwana ucio kana njiko CS ngai ni anjiguire tha ndiekirwo CS ndagire mwana ucio onomo rucini tukiheo rutha tukiinuka no tukiinuka ri ndaheirwo dawa na ciana ici ngithiaheagwo dawa ndauma thibitari ngiciria no ko ni teknolojia gicenjetie niguo kurathi thiku ici ni tukiinuka na mwana twakinya muci after 1 week mwana akenjia kugia fever fever starathira ngimucokia ko matine kwira dawa ni cia kino makoro heaga mwana dawa ici nona bado hau nduri na kiria kiu gia kumenya atiriri no hakohe na thina njurie ciuria ni ndainuka na mwana wakwa wega after 1 week ai mwana uyu ndarakoma no kurira tukagiria kumuhe nginya dawa cia ndaratiga tukimucokia thibitari kaingi ungithire koje cia thirikari ri uthondekagwo no kainuka riu ndathire ngithondekwo matikwiraga thina mukaingi no korirwo ukinyire muno matikona na time iyo muno mwana wakwa agithondekwo kwa hinda ria mieri 3 akinya mieri 3 ngiona mwana uyu ndarakura aina 2.5 aria ngimugia na haha ena 3 koguo mwana uyu ndarakura uria gubatie wita muciari warora mwana ningiri ndahandaga maguru agitiga kuhanda maguru akanyita ri maguru magekunja ngigwa ndainaina haria kwa ndone mwana ndarongera kiro na ni akunja maguru ngithi thibitari ngiria ndagitari mwana uyu huana riu ndarahanda maguru ndiramenya thina niki thina ungikorwo wiki akinjira munini arahanda ngimwira ni arahandaga makimuthima makiuga calcium yake ithi akiheo dawa ngiandikirwo dawa ngithi ngigura agiuka agithecwo ya kuongerera calcium na dawa ingĩ rĩu cia gũthi kũnyuĩra mũci ngĩandĩkĩrwo ngĩthi ngĩgũra tũinũka rĩ fever wamuhe dawa
antibiotic igathira, but after ndawa yaruta wira ikiuga mathaa ma kumuhengere ningi fever ikahambatira ngicoka kuo riu wira wakwa wakoragwo thibitarĩ na muciĩ ai ngithi ngĩũria ndagĩtarĩ ũngĩ atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga mwana ũyũ wakwa fever ĩkorwo igũrũ mũno tondũ nĩakinya nginya 40 ndarongerera kiro akĩnjĩra ũguo wamũgĩire na mĩeri 7 no ko thĩna umagĩra hau ngiuma rĩu ũkũndeithia atĩa nĩu hau nĩakinyirie mĩeri 5 niho ndathi kũria ndagĩtarĩ akĩnjĩra niĩ ngũgũtũma thibitarĩ ũthiĩ na marũa maya ũmere mwana waku ndarakũra hau mwana nĩndathire akĩadimitwo adimitwo kũu level 5 rĩ nĩ ndaikarire wiki 3 mwana athondekagwo no mwana ndarakũra hau ndũkariganĩrwo mwana ũyũ ena mĩeri 5 no ugire nĩ mwana wa mweri ngĩhe mwana agĩtigĩtwo kũu ngĩhe discharge ngĩcoka mũciĩ rĩu ndacoka mũciĩ ndacoka ona ndawa iria hau at least fever nĩ yathirire no rĩu ndĩnathira biũ no nĩ yanyiha gũkĩra ũrĩa yarĩ mbere ĩrĩa yakinyaga 40 thaa ndamũthima rĩ 37 ngĩona nĩ yanjia kũ reduce kwĩ agĩthi gũkinya mĩeri 6 na nuthu rĩ mwana akĩnyitĩka twaikaraga mwana akanyitĩka gwĩ Friday ngĩmũtengeria thibitarĩ ngĩheo ndawa na ngĩthecwo cindano na mwana akĩrikaba ngĩcoka mũciĩ twakinya mũciĩ Saturday tũgĩtinda gwĩ Sunday rĩu ciana ciao nĩciakenaga nĩ kuona mwana na tũkazini twake Sunday rũcinĩ rĩ mwana akĩanjia kũrĩra ya ndarĩ na thayũ gabunjo gatarathira no ndaire no ndĩramuhe na ndarĩ na ũrugarĩ mwana akĩkona bunjo citarereweka tũkamũthaitha tũtire wamũiga thĩ ndarenda kũigwo thĩ wamũnyita wathi kũmũongithia nĩ ta ararĩo nĩ nda ngĩra ciana atĩrĩrĩ rekei ndĩmũcokie thibitarĩ tũmenye thĩna nĩkĩ ndamũcokia ndathire ngĩrwo ithe ndwĩ na ndawa ici thiwenderee kũhe mwana ũyũ ndawa ici tondũ ndarĩkĩtie na hatirĩ handũ haramũtura twathire ndagũkwĩra twacoka mũciĩ Sunday twathiĩ ndathire ngĩigua ndanogerera kĩũndũ itarĩ understand ngĩremwo nĩ gwĩka atĩa kana atĩa ngĩrugĩra ciana supper cikĩrĩa magĩkoma tondũ ũcio nĩ marokaga cukuru mwana ningĩ mwana bunjo ĩrĩa rĩ ĩgĩthira na akĩrelax ngĩona haiya mwana ndauma na thĩna no harĩ uma na gabunjo kanini tũgĩkoma rũcinĩ ciana cigĩũkĩra ngĩciaria cigĩthi cukuru na cigĩũka cikĩra mwana wao bye cigĩthi cukuru rũcinĩ na niĩ ngiuga reke ndĩmũkomererie tondũ mauma thinacara akome na niĩ njũkĩre ndute mawĩra makwa ngĩnyitwo nĩ gatoro karĩ very deep ngũigagĩra ndĩmũkomererie no instead nĩ ndakomire piũ ngĩgurumũka kĩndũ 1:30 rĩ ndathitũkire ta ũrĩa ũngĩigua kĩndũ kĩa gũthwo ũthitũke ũtukũ na nĩ rũcinĩ 1:02 nĩcio ciathiaga ngai ngĩũkĩra ngiuga ngai na nyuma na mwana kũrora mwana akũrĩte maitho ngĩmwĩta ndamwĩta rĩ anangĩkorwo toro atĩa no nginya angĩathekire ai ngĩrora mwana ũyũ ndarĩ ho kũmũikia igũrũ mwana ndarĩ ho ngĩmuoya ngĩũka na gũkũ mbere ngĩta njirani yakwa next njirani ũcio ndangĩaingĩire kwa mũndũ no thauti ĩrĩa ndamwĩtire nayo ana ndoririe nĩkĩ ndĩramwĩtĩra okire aingĩrĩte ngĩmwĩta mwana ũyũ nĩkĩ akĩmuoya nĩ mũtumia warĩ mũniaru akĩmũrora akĩinainia mũtwe nake njirani ũngĩ bado nĩaiguire ũrĩa ndetana na ti kawaida nake agĩũka moka nĩguo metire majirani angĩ tũkĩmũtengeria hau dispensary nao dispensary matingĩkwĩra tũkĩrwo tũmũtware level 5 no nĩ atuĩkanĩte no haha matingĩkwĩra twathi twakinya kũrĩa rĩ tũkĩairwo no nginya tũthi tũripoti borithi nĩguo mwĩrĩ wĩiguo so hatiarĩ ũndũ ũngĩ nĩ gwĩtĩkĩra ũrĩa kũrĩ no tũkĩrĩkia shughuli na by the baba wao ndarĩ kuo ndarigagwo ciana nĩcitigire mwana wawe toro baba wao ira ndanoka thia na matatũ ndarona ita mwana wake ici nĩ ciacitigire mwana wa mathekia rũcinĩ hwainĩ matikũmũkora twathi twamũiga rĩ baba akĩhũrwo thimũ nĩ ũrĩa wamwandĩkĩte akĩmwĩra mwana nĩ arwara mũno ndũgakĩhĩtũkĩte tondũ athiĩ Eldoret tũgwetha ndereba ũngĩ oke amĩoye we wĩke atĩa ũcuke ũke wone mwana rĩu baba wao rĩ tondũ nĩ mwana wake nĩ arwaraga hakiri ciake citiamuoni erirwo twĩ wondi okire athiĩte wondi kũrĩa twadimitagwo agĩtwetha ahũra thimũ ndiroya tondũ andũ nĩ moire thimũ yakwa tondũ tũratara bara twahota kũmwĩra tũkoci maũndũ mangĩ so nĩ okire oka agĩkora mwana wake harĩa akometio ihinda rĩu rĩarĩ iritũ tondũ okire akĩrora mwana ndoririe kĩũria kĩrĩkũ kana kĩrĩkũ
tugicugurika maundu mothe mwana akĩigua tugicoka mucii hwainĩ ciana cikiumĩra ciũkĩte cikenete gũka kuona mwana wao kiuria kia mbere makorire andu mam ako wapi mtoto ngimhera mtoto anakuja amepelekwa ako hapo nje mtumia ũngĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ uramera mtoto atakuja atatoka wapi ndureke merwo ma niguo ndamwĩrire niĩ ndingĩhota kũmera inyuĩ nĩ inyuĩ mũkũmenya ũrĩa mũgwĩka ciana sorry mutumia ũngĩ akĩmoya agĩthiĩ akĩmarĩria gwake no anjĩraga yarĩ situation yarĩ nditũ atarĩ ona tondũ ana arĩ almost kuga mwana ũcio brother yake atwarwo thibitarĩ tondũ brother yake arĩ mũgĩ gũkĩraga sister gake nĩ twahurũkirie mwana ũcio barothi na andũ nĩ mageragĩra maũndũ maritũ after hau ndamũhurũkia 2016 ngĩikara mweri ũmwe ngĩritũha rĩngĩ Ngai akĩndathima karĩa karĩ kahĩĩ Ngai akĩndathima na mwana ũngĩ ũngĩrathimwo na mwana ũngĩ thĩ ndũkuga Ngai nĩ akũrĩha gĩkena mũno na mũthuri agĩkena mũno gĩkeno twakenera tũgĩra Ngai nĩ wega tondũ mwaka ũcio mwana ahurũka rĩ noguo ndagire nake ũcio ndamũgĩa atigĩtie ũguo mĩeri 7 na wiki 2 so ndamũgĩa ũcio nĩ akinyĩtie kĩo tondũ ndagĩtarĩ nĩ manjĩraga mwana angĩgakinyia mĩeri 9 rĩ no wĩkirwo CS tondũ mũnene nĩ ndagĩire mwana wega na mĩeri 7 ai 3.3 na tũkĩinũka mũciĩ tũkĩũria mũtumia ũmwe atĩrĩrĩ mwana ũyũ nĩ ndagĩa mũthuri nĩ wahũrire thimũ nĩ mũtumia nĩ arathimwo na mwana na aheo kahĩ no tũcokie rĩtwa rĩrĩa akĩmwĩra nĩ gũcokia rĩtwa rĩtikoragwo na thĩna maũndũ macio mwĩciragia gũtikoragwo tũgĩkĩmwĩta marĩtwa marĩa twamwĩtĩte Mwangi mbere-inĩ ndagenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mwana ithe ndiamwĩta Mwangi ũrĩa mwana ũkakũra ũcio nĩ akũra wega akinyia mĩeri 3 akinyia 3 mwana ũrahandaga magũrũ rĩ gũthiĩ kũmũnyita kĩroko kĩmwe magũrũ magĩtiga kũrũgama ngĩigua ndainĩina ngĩrigwo ngwanjĩria kũ ngwĩra ũ ngĩmenya karĩ o kahĩ na no nginya kangĩetirwo Mwangi rĩu tuoria mũndũ tondũ ũngĩhũra mũndũ mũtumia mũkũrũ kũmũgũkĩra ũkĩmũhoya advice nĩ twambire kũria agĩtwĩra no mũmwĩte rĩtirĩ na thĩna okorwo nĩ mũkwenda gũcokia rĩu tũgĩkĩmwĩta Mwangi ũrĩa so mwana akinya mĩeri 3 rĩ magũrũ agĩtiga kũhanda magũrũ ũrĩa athiĩ agĩkũraga rĩ mwana akĩanjia kũhinyĩrĩrĩka kĩmwĩrĩ rĩu ningĩ nĩ thabarĩ cia thibitarĩ ũrugarĩ ũtarathira gũthiĩ kwĩrwo calcium yake ĩthĩ ndatũraga thibitarĩ nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ niĩ ũcio thibitarĩ gũka thibitarĩ na mũciĩ nginya ndawa ngĩcimenya ciothe mbei thaa ici ndingĩthiĩ kwenderio ndawa ĩrĩa nyandĩkĩirwo nĩ ngũmenya tio na nĩ ngũmenya ndawa ĩno ĩrarũgamĩrĩra kĩna twathiĩ thibitarĩ rĩ ngĩra ndagĩtarĩ calcium ĩno rĩ ĩrehagwo na kĩakĩnjia nĩ gũthiaga ũguo ĩgathira no ndawa ici tũgũkũhe rĩ nĩ cikũmũteithia na anjie therapy ngĩthiĩ akĩthecwo cindano mwana akinyia kĩndũ mĩeri 9 ngĩadimitwo thibitarĩ tondũ fiva nĩ iroka igũrũ ndĩrathira ĩrakinya 40-41 ndadimitwo hau nĩguo nake aheo ndawa kũu thibitarĩ ngĩona nĩ acenjia nĩ improve hanini no kĩafia no na mwana ũndarĩ na afia nĩ ndathimagwo mũkingo rũcinĩ thaa 7 na hwainĩ nginya mokaga kũnjĩra atĩ nĩ kũnjarĩria nĩguo ndikamake okorwo ndĩnaguo ngamera nĩ ndĩrakĩgĩirĩra na ndũrĩte haha wiki ng'ima thima itu tigai kũnjũria so challenges nĩ ciakorirwo ci nyingĩ tondũ nona mwana ũrĩa ũratũraga thibitarĩ ũyũ ũngĩ nake nĩ wagĩa ningĩ nĩ thibitarĩ andũ makĩanjia kuga nĩ rĩtwa rĩrĩ mũmũcokirie rĩtwa rĩu nĩkĩ kaba mũtangĩamũheire rĩu nĩ mũngĩoririe andũ aigana ũna tũkĩmenya nĩ tuoririe na ũrĩa tuoririe rĩ tũtionire angĩtũhĩngĩca nĩ mũndũ ũra understand maũndũ ma ũgĩkũyũ ĩhĩ ona ũũ no gũthika wathaka cenjia rĩtwa nake ũngĩ akĩnjia wona wacenjia mwana ũyũ rĩtwa nĩ hĩndĩ ũgũthika gũtirĩ ũndũ mũritũ ta gũcenjia mwana rĩtwa rĩu niĩ ndaikara ũguo ndatukanĩrwo twarora na ũguo na mũthuri tũgwĩka atĩa mwana ena mĩeri 9 barothi rĩ Ngai ndoragio kĩũria ndauma thibitarĩ ngiuma therapy ena mĩeri 10 njikarĩte nyũmba ngĩigua ndiraigua wega mwĩrĩ nĩkĩ kaĩ ndĩ mũrwaru na nyumo sawa ngĩthi chemist ngira mũndũ ũcio arĩ mũtumia
ndenda unyenderie kiria ngathime menye kana ndwaire muritu gwakwa enda kumenya kana ni muritu ngikora ndi muritu mwana ndarathie uturite thibitari utiragirio muthe rucio wi thibitari hau niho ndoririe Ngai ningi mwana ungi ndarathie ena mieri 10 ino ni ndengi muthuni we ni gustrago tukurora nako ngigia na matarania mari maingi muno gutire mundu ingithi gucia nake gutire mundu ingira kuhuana ni gukira tuikarite hau ngira muthuri riu ri matwagia mwana uyu guguthia atia akija ndukamake Ngai ena hinya Ngai ucio ni aturathime ri na by the way ndahuthagira family ona hindi yo aya ndirahuthira family ndirahuthira family andu matikorie kaita huthagira family ndahuthagira family ni ndiwe niki giathire na mbere ngigia nda de murito na dina mwana ndatwara thibitari haikinya handu ngiremererwo tondu ndina stress pressure ni irahaisha ndirakuwa mwana ndi murito ndire na hinya ngithia kumutwara therapy no ndakoretwo ndamenya kumwikaga mazoezi ni mwenyewe tondu we no maguru atigitie kuhanda na gucokia mwiri waikinya mwaka umwe na nuthu ri ngirathimwo na mwana ungi wa kahiu no ungi ndari arathi Uigithia riu ni ucenjetie tita tene riria andu maigithagia mahingite maitho nikio Harvest Properties Company Limited turakurehera Bethel Gardens Kitengela itura ria riri kilomita nini kuma Ololoika International Schools of Kenya kanitha munene wa Catholic Kitengela na tiharaihu kuma Acacia Gardens Estate ni kilomita 2 tu kuma International University na kilomita 6 kuma highway haria Ola Petrol Station. Broti ni cia 50 by 100 na ciena thitima na mai. Gura cash milioni 1 nayo installment milioni 1 na ngirigana rimwe. Urihe deposit ya shiringi 200 icio ingi urihe kwa ihinda ria mieri 6. Ciena title deed na title transfer ni free. Boku plot yaku muthi kugerera 0798008008 warie na Faruthi kana Phyllis kugerera 0725342987. Harvest Investment, going beyond. Giona reke thigire mwana private niguo agikoe na thina ri ndagitari ani makunjira urome private wakiuria ndagitari makorwo na time ngigia mwana ari 2.5 no ni akinyitie mieri 9 ngimuria mwana 2.5 no nyinuke nake akija mwana yukinya 2.5 kiro icio cie sawa cia kuinuka na mwana na ndai na thina ni kwisi thina wothe mucokio haha riu kau newborn uria ungi ndarathie mucii no riu ni anjia guikara thi ndang'ang'ana anjia guikara thi no ndaikara wega piu no ni urona ni arang'ang'ana ndainuka na mwana uyu ri Ngai ni amuteithirie agikura na njira tofauti na yangi thutha wa mweri umwe ri ari na kilo 5 akinya kilo 5 ri tukiana muthuri kai Ngai ni atuhura maithori mwana agitunguha mwana akigia riri nginya kundirathia kiriniki ndagitari makanje mwana ndakaheo irio mwana wanegenaga baby show ini umuhumbirite enda kuhumburio nena wiki 6 kiriniki ya mbere tukimutwara o wega ya keri tukimucokia akinya meri 3 ri ai ngiona hena change no ndirenda gwitikira ni ndirigwa kaguoya karia no meri 3 hena change mwana uyu ri maguru nuramurugamia no ndararugamia wega newborn meri 3 mwana uyu ndamurugamia maguru ni ararugama no ndararugama wega ai ngamurugamia ringi ngehe hinya maguru macio matiri na hinya ndenda gukwira hau niho ndonire thi cianyitana ũũ guikara ikinya mieri na ngingwe kigwa na kiro cikigwa cikenjia gucoka kugwa na hatiri undu muta mwana kugwithia kiro cikigwa kuma 5 cigicoka 3.5 3.2 ngithi ngiuria ndagitari kari kirathi na mbere koja ndahithia njire gutiri undu muta mwana kugwithia kiro kaba arugamire haria arari gukira kugwithia kiro ngimuria gwika atia akija mutware thibitari athimwo kana calcium ina thina ndamutwara thibitari ri athimwo calcium nderirwo calcium yake iguru nginaigua nderagwo ithi ino nderirwo iguru ngimuria riu iguru gwika atia ni kuruta rutagwo makinjira aca akuheo dawa ya kumibalance
akĩndĩkĩrwo ndawa na agĩthecwo na akĩandĩkĩrwo cia gũthecwo koguo ndamũcokagia ndathecwo cindano 3 hau gacagaca-inĩ cia kũmĩ balance rĩ ngĩona rĩu mwana nĩehĩrwo after mweri ũmwe ngingo rĩu yagwa piũ ana ndangĩmĩnyitĩrĩra moko rĩu hatirĩ ũndũ mwana ũcio nginya gũtheka nĩaga thayũ ngĩcoka thibitarĩ magĩthimwo calcium makĩnjĩra calcium nĩ gũthira ĩrathire biũ handũ ha balance ndawa icio nĩ kũmĩnina ciramĩninire ũrĩa ũngĩ ndarathiĩ ũyũ nake nĩwerwo calcium othe marahũthĩra ndawa iria koguo ngĩthiĩ kũgũra ndawa nginya he mũndũ wanjũĩ kwani unakuwa na chemist umefungua juzi ndio unanunua dawa moja ngĩmwĩra hapana ni watu tu wananitumanga ndarĩkia hau nĩ kwanjia ningĩ thabarĩ ya thibitarĩ mwana ũcio ndanjirie thabarĩ ya kuma ena mĩeri na thibitarĩ tondũ niho ndanjirie wega no thibitarĩ na kũinũka ũyũ ũrahũmũka still ndirĩ ndĩrahũmũka ana nguaga ũmwe ng'ong'o ũrĩa ũngĩ nganyita ũũ ngĩmatwara thibitarĩ tondũ ndirĩ mũndũ ingĩtigĩra nĩmo mũndũ nĩ ũgeragĩra thĩna ũkamenwo ndirĩ mũndũ ingĩtigĩra no ndĩmakuire kana baba watĩre wĩra baba watĩra wĩra mũkũrĩa kĩ ciana ici ndũcitĩria cukuru o mũthenya so ndana tondũ ndikaraga hĩndĩ ĩyo haraihu na bara rĩ nĩ kumĩra bara na kuoya ngari ngathiĩ ndakinya taũni ngoyaga gũthiĩ thibitarĩ harĩa ndĩrathiĩ ngathiĩ hwainĩ ngacoka na mũtũrĩre ũkenderea mwana akinyia mwaka na mĩeri 6 rĩ kĩndũ thake ngĩgurumũka gũcenjia mwana ngĩkora mwana ningĩ rĩ nĩ akonvasire akũrĩte maitho na kanua gathamia ngĩmwĩta ngĩmwoya ngĩmũikĩria baba wao baba akĩnjũria nĩkĩ ngĩmwĩra taũra mwana ũcio nĩkĩ kũmũhutia rĩ ahiũhĩte haha kuma gĩthũri nginya haha nĩ mũhiũ piũ ũrugarĩ ũragũcina no gũkũ kũngĩ nĩ mũhehu baba wakĩnjia ndũmwĩke first aid tondũ rĩu ũgeragĩra maũndũ ũgatuĩka nginya ndagĩtarĩ wa kienyeji ndamwĩke first aid ũrĩa wĩkaga ahiũha ndoya maĩ mahiũ ngamũhura ũrugarĩ ũka-reduce tũgathiĩ thibitarĩ ndageria gũthiĩ gwakia ngasi hiũhie rĩ ngĩigua ndaremwo biũ ngĩmwĩra ndingĩhota akĩnjĩra rĩu twĩke atĩa ngĩmwĩra no tũthire thibitarĩ tũkĩmũteng'eria private ĩrĩa yarĩ hau hakuhĩ tũgĩthiĩ agĩkwo first aid twakinya kũu tondũ tũtiamenyete gũthiaga private rĩ tũgĩtigwo nja mwana akĩingĩra tũkĩũrania nĩkĩ gĩatũma tũtigwo nja na tũthiaga mwana agathondekwo tũrĩ o hau rĩ rĩu nĩ gũcũthĩrĩria mwana no cindano arathecwo mwana no maĩ arongererwo tũkĩona keinainie hani ti mũno hani tũkĩra na mwana muoyo tũgĩikara tũgĩeterera ndagĩtarĩ atũhe riboti agĩtwĩra mwana ũyũ no mũtwarire thibitarĩ no gũkũ tũtikũmũkomia tondũ ICU itũ nĩ njihũru mũkwenda kũmũtwara kũ tũkĩmũreke tũmũtware level 5 tondũ nĩkuo ũhoti witũ tũkinyithĩtie twathi kũu nĩ twathire rũcinĩ twathiĩte thibitarĩ harĩa thaa 9 cia kĩroko na tũmaga hau kĩndũ 6 ĩgĩthiĩ ndagĩtarĩ agĩtwĩra ndikũmũrekia tondũ thaa ici nĩ rũcinĩ ngũmũkinyia thibitarĩ ndige nĩ mwaheo rĩrĩ tondũ gũthiĩ kũu ndirĩyo rĩ mwana ũyũ ahotaga kuonera ũru raini-inĩ ndagĩtarĩ nĩ erutĩire agĩtũtwara nginya thibitarĩ na anathire we ahĩtũkĩte atwarĩte kila kĩndũ ahĩtũkĩtie mwana agĩtwarwo wodi akĩadimitwo mwana adimitwo rĩ nona nĩ akonvasĩte ahingũrĩtie maitho na kanua mwana hatirĩ ũndũ araigua ona harĩa inainie ndaneinainie rĩngĩ nganĩca nĩ agĩtũheaga arĩ o muoyo ndaikara mababa magĩcoka mũciĩ rĩu tondũ twatigĩte nginya ciana iria ingĩ citiramenya kana nĩ tũthire kana twĩkuo na ciathire cukuru acoka mũciĩ rĩ na niĩ ngĩtigwo thibitarĩ mwana nĩ aikio oxygen-inĩ ndagĩtarĩ moka round makiuga mwana ũyũ ti wa kũigwo haha abatiĩ gũkorwo ICU nĩkĩ areka gũkũ makiuga ICU nĩ njihũru no ũrĩa ũkuma gĩtanda kĩoneka nĩ tũkũmũtwara makĩrwo mwana ũyũ ndagakorwo haha tondũ nĩ kũriski maica make no kũringana na mwana wakwa ũrĩa ahuana rĩ ndagĩtarĩ nĩ cirerwo cimũtware ICU no citirona arĩ ũndũ serious cirona ahuana o gũthiĩ koguo hokaga mwana ũngĩ arenda gũtwarwo ICU agatwarwo wakwa agatigwo rũciũ ndagĩtarĩ ũngĩ agoka akoria ithe mwana ũyũ tũtiraugire atwarwo ICU ũrĩ ndũrĩ ũroneka ngarigwo atĩrĩ ũrĩ ndũrĩ ũroneka na angĩ maroka ndĩrĩ o haha magatwarwo no nderaga Ngai ũndũ ũmwe Ngai ndũkanjonore Ngai ndũkareke thike mwana ana gwathiĩ atĩa mũhonie tu mũkĩrie tu andũ mone nĩ makwĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ nĩaikarire hau oxygen-inĩ mweri mũgima atarĩ aigua ndĩmũheaga iria na tube ngamũhe karia kanini aikaikara tondũ ndamũhe iria na mathaa akĩrikava akĩrutwo oxygen-inĩ
no ngĩondi kaume ũrĩrĩ ũcio mambe mamũmonite mona ũrĩa agũikara niĩ ndarutirwo hau oxygen nĩ baruthi ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ makĩnjĩra atĩ ndikaume hau rĩ ndonaga haha rĩu nĩho haratũma mwana wakwa ndakahone ndarĩ o kũu mũico mama Grayson alienda wapi akauko nani alikwambia uende huko rĩu nĩ maretigĩra ndagĩtarĩ ndakanangore kũrĩa manegenie tondũ nĩ ndĩtwarire ngĩmera niĩ mwana wakwa ndacoka mĩrukĩ-inĩ rĩngĩ reke njikare haha hau ikara mweri ũmwe harĩ tũgĩikara wiki ithatũ ciana ciakwa ci mũciĩ rĩu citigũthiĩ cukuru ikũbidi maikare na ũyũ ũngĩ tondũ ũngĩ nĩ akĩrwarire ngĩinũka mwana afundia nĩekĩthecetwo mũno mũtwe tondũ ndathire kũhonia ironda agĩethwo raini ekirwo nĩ agĩire ironda igĩrĩ mũtwe ciarĩ njũru piũ twacokaga gũcihoneria mũciĩ tũkĩhorũtha tũkĩinũka no mwana ũyũ harĩa okĩrire akĩrĩraga kũigua gwake eiguire arĩrĩte so brain yake rĩ na nĩ affectirwo harĩa tondũ oxygen ndĩathire wega kĩrĩa oxygen yake ndĩathire wega brain-inĩ rĩ okĩra akĩrĩraga rĩ tũinũkire mwana akĩrĩraga andũ maratũria mũtithi mũthondekere mwana mwainũkia mwana mũrwaru kũna muma wondi rĩu ndũngĩtinda ũkĩmera atumia kwa urasema na mtumia simuende kama mmekataa kutibua mtoto simuambie mtoto wako serious musimpeleke private endeni mtibiwe tukiinuka rĩu tondũ tuikarĩte kũ mwana ndarakira tũinũka twakinya mũciĩ rĩ o haha ndĩ thibitarĩ nĩguo nyume njikarĩte ningĩ ngĩigua ndĩraigua mwĩrĩ ũru ngĩra Ngai ndũkareke gũtuĩke nĩ ũrĩa ndĩreciria haha rĩu no ũnjũragire Ngai nĩ ndũkahe mwana ũngĩ Ngai ngira mutumia ũngĩ mũndũ aiguaga ũno rĩu ndiretwo nginya ndiũĩ akĩnjĩra koko mũndũ aigua ũguo menya ũcio nĩ mũritũ atĩ ngĩũria Ngai ũrenda kũhe mwana ũngĩ na ruo rũrũ ngereire ngĩinũka ngĩikara wiki cigana ona njikarĩte ũguo rĩ andũ makanjĩra mwana ũtuĩte gwitũ ũyũ kwa mũthuri maitho maya nĩmo mena thĩna cenjia ciana ici marĩtwa rũgano rwa gũcenjia ciana marĩtwa nĩ rũgano rũritũ mũno ndingĩũkĩra ũguo njũke njĩre mũthuri rũcinĩ atĩrĩrĩ mwana ũyũ ndenda tũcenjie rĩtwa na ũyũ na njĩre ciana na andũ aitũ othe tondũ andũ makĩũĩ ũyũ atuĩtwo ng'ania na ũyũ atuĩtwo ng'ania rĩu ũngĩ nake akanjĩra ma waretĩkĩra waigua andũ ũrĩa no ndĩronanga no njenjie marĩtwa imagine nginya ciana atĩ ũgĩciara rĩu mũtigacoke kũmwĩta mwangi mũmwĩtage Kamau rĩu makanjĩra ũngĩ mũtumia ũngĩ akanyũmĩria ma wacenjie ciana ici ũgũcithika cierĩ akĩnjĩra nĩ ngereire ũndũ ũcio nĩ ndathikire mwana wakwa njenjetie rĩtwa rĩu ũcio nĩ anjĩrĩte ana gwathiĩte ndũkanacenjie ciana rĩtwa Ngai rĩu haha ngwĩka atĩa hakinya handũ ngĩhinga matũ rĩu rĩ nginya njirani ciakwa rĩ nĩcionanga gũkũ kwĩna gathĩna tũtikwenda kũhusika nake nĩ ma keep distance nĩ ndauma thibitarĩ rĩ andũ arĩa twaragia nao mokĩte kũnyona rĩ ndakorire kumbe mokire gũbanga mathiko mwana ũcio ndangĩhona ũcio ndangĩinũkia hau atirĩ mwana ũngĩkona rĩ no Ngai iguire tha niĩ ngĩũka na mwana wakwa athirĩte baruthi warora mwana wa mwaka na mĩeri 5 ena kilo 3 nĩũramuona ndainũka na mwana na wendo wa mũciari nĩ mũnene niĩ ndĩ sawa na andũ mamaka ana andũ manjũria mwana nĩkĩ kaĩ mwana atarĩaga rĩu harĩa ararĩaga na tube ngamera Ngai nĩ agwĩka ũndũ Ngai nĩ akũmũhonia ndainũka ndanina wiki ngĩona ningĩ ngĩmenya ningĩ ndĩ mũritũ mwana ũngĩ ici nĩ ciana igĩrĩ citirathi ci pampers-inĩ ũyũ nĩ mũthuri rĩu hau nĩho andũ manjĩire we nawe kaĩ warũngirwo ciana ici nĩkĩ nĩ ciake ciana ndũikare na ciana igĩrĩ ndume kĩhiko-inĩ gĩkĩ uma ndũgaciare mwana ũyũ gũkũ wona wamũciarĩra gũkũ nake akũgerera mathĩna ta maya thĩna no korwo wĩ gũkũ kwa mũthuri nakuo kwa mũthuri nakuo gwitũ ngerwo angĩ makauga nĩ gwitũ angĩ makauga nĩ kwa mũthuri ngĩng'ang'ana nĩ haha ndĩratwara ciana therapy igĩrĩ na nĩ cirahũthĩra ndawa na werwo wĩ mũritũ na ndĩ mũritũ ngĩra Ngai gũtua mwana rĩtwa rĩa mũndũ nĩrĩo rĩkoragwo na thĩna gũtirĩ mwana ngatua rĩtwa rĩa mũndũ na wahe kairĩtu ndigatua mami witũ ti kũmũmena no ndigeta rĩtwa rĩa mũndũ nĩguo mwana ũyũ arwara andũ matige gũthiũrũrũkia mũno ũndũ ũcio nĩ womithagia ngoro yakwa mũno na mamu wanyu ndekũrehe thĩna horera nĩ hagũcoka hagĩe thĩna Ngai nake akĩndathima mwana ũyũ ũngĩ agĩkorwo nĩ twang'ang'ana twamũbundithia gũthiĩ nĩenja gũthiĩ nakorwo ndarĩ na balance no kwarĩo pampers mũgeni ũrĩa karĩa ka mbere karĩa ka mbere nĩenja gũkinyũkia
Ngai tukiona Ngai na maitho mwana nĩanjia gũthi ũyũ ũngĩ bado no nĩanjia kũrikava no fiva ciake citirathira no mwĩrĩ nĩanjia gũcokia ngĩng'ang'ana mĩeri 9 ĩgĩthira gĩthi ngĩgĩa mwana Ngai akũhe rĩu kairĩtu ngũgatua ona ndeire Ngai ndigũgeta rĩtwa ndamwĩre wona ndagĩa mwana ũrĩa ngagĩa gĩkamũhe rĩtwa rĩa mũndũ ndũkanareke ngauma nake mataneti na gũtirĩ ũndũ mũru ta kũrĩkanĩra ũndũ na Ngai rĩu nĩ makire rĩu mwana ũyũ ngũmwĩta atĩa mwana ũyũ nĩ anga rĩu ngwĩka atĩa haha na gũtirĩ mũndũ njĩrĩte na ndeno ndaikara nayo mĩeri 7 ndierĩte nginya gũtirĩ mũndũ nderĩte mũthuri nginyake ndiamwĩrĩte rĩu onaga mũndũ ena stress akona nĩ ciana amenyire ndĩna nda ndĩna mĩeri 7 nĩguo ndamwĩrire nake akĩona tarĩ itherũ tũikaikarĩte rĩ ndiamwĩrire na mĩeri 7 kenda thikũ thire rathira rĩu no ndanjĩtie kiriniki tene tondũ ndaiguaga guoya ũrĩa ngĩng'ang'ana ngĩthi ngĩgĩa mwana ngĩgĩa kairĩtu kairĩma ngũgeta atĩa mwana ũcio wakwa ndiamũheire rĩtwa rĩa mami witũ no nĩ mami witũ no ndiamũtuire mami witũ tondũ nderĩkanĩire na Ngai ndigeta mwana rĩtwa rĩa mũndũ ndĩrĩmetaga marĩtwa ma gĩthũngũ ngĩgeta Prosper Angel ngĩinũka mũthuri akĩnjũria mwana aretwo atĩa ngĩmwĩra Prosper aretwo Prosper Wanjirũ ngĩmwĩra ĩhĩ nĩkĩ rĩu ndingĩhota kũmũtarĩria he kĩrĩko ndarĩkanĩire na Ngai no nĩ ndĩramenya mandahe mwana ũyũ rĩtwa rĩu nĩ ndathũkia maũndũ ngĩmwĩra nĩngwaria na mami na nĩ akũ understand ngĩhũrĩra mami witũ thimũ tondũ nĩ hakũrehe maũndũ ngĩmũtarĩria mami witũ nĩ understand ngĩmwĩra ndinaga nĩwe no rĩtwa itanakũhe no ũyũ nĩwe we nĩwe ndĩragĩire akĩnjĩra hatirĩ na thĩna ngĩmwĩra nĩ ũndũ ũrĩa ndĩragereire na andũ kũnjĩraga nĩ marĩtwa mararehe thĩna ndonire ngarũrĩre nyone kana nĩtũkũhurũka thabarĩ ĩno tondũ tũthiĩte thibitarĩ mĩaka mĩingĩ na mũtingĩ save kĩndũ wĩikaraga ũkahũra thimũ okarĩ ũgere chemist woe ndawa fulani akĩnjĩra nĩ sawa niĩ ndirĩ na thĩna nĩngũikara na mwana ũyũ ndamũgĩria na kilo 3 na 3.2 yarĩ sawa nĩakinyĩtie mĩeri 9 na tũkĩinũka mwana agĩkũra wega mweri wa mbere wa kerĩ wa gatatũ magũrũ kawaida mwana aremwo kũhanda magũrũ na rĩtwa no wamũheire maku niĩ mwana ũcio ndingĩakũneire ũnyite no ngĩanjĩire ngũnengere mwana ũnyite ndatũraga ndĩmũnyitĩte o ngũnengere mũrũgamie wone ningĩ ahũana arĩa angĩ ndatũraga nake baba akanjĩra rehe mwana ngamũra hĩndĩ ndenda kũmwongithia hĩndĩ ndenda kũmũcenjia rĩu arigagwo nĩkĩ ndĩmũimaga mwana nginya kanjũ karĩ kũte ndanyite mwana ũyũ no ndirenda kũmũnengera na akĩone magũrũ nĩ mararega kwĩhanda kai nĩ ndageragia kuma mũrango-inĩ ngona reke njoke nyũmba hau ningĩ nĩ njanjĩtie kũheo rĩtwa nĩ ciana ciakwa ndutaga sacrifice he ũndũ ndekire nĩkĩo ciana ciakwa ihuana ũũ ndethaga ũtonga ngĩaga gũkinyanĩria ũrĩa mendaga nĩkĩo ndĩragera maũndũ maya ciana igakinya nginya cia njirani ciaragie rĩu aciari mũikarĩte nyũmba mũkĩaria ukaigua mwana wako ukakũria kĩũndũ mam ati mtoto wetu hawezi tembea hata tukifanya nini gamuria kwa nini si fulani ameniambia mume yake ndiye alikuwa anasema gamura si mnajua kuna Mungu atatembea siku gamura si Beto ni alitembea siwaamini hata huyo atatembea gamura ombeni na nĩ mahoyagĩra ciana icio nĩ cinyitagĩrĩra mũno na mahoya kai mwana ndararũgama rĩu nĩ mangwĩka atĩ nĩ ngũrora nako niĩ ndiramakio nĩ andũ rĩu ndoria Ngai ũgocithagia rĩ ũringaga ciama rĩ njiguaga nĩ ũringaga ciama kana ũtangĩũka tu ũningĩre kĩama tu ũhe thayũ ũnyime kila kĩndũ tu na ũhonerie ciana ici mwana ena mĩeri 3 mwana handũ ningĩ akũre rĩngĩ kana akĩanjia gũcoka thutha gatirakũra njĩrĩra ihũrĩte mũtwe ĩkĩnyiha ningĩ nĩ kwanjia kũmũtwara thibitarĩ ngĩrwo calcium yake ĩthĩ kaĩno calcium na ndĩna nda yake ndathimĩtwo ngĩmera ciana ici njokete kũgĩa rĩ nĩciragĩndeo cina thĩna wa calcium no mũthime mathima makĩnjĩra niĩ ndĩ sawa ndũrĩ na thĩna so nĩ twathi mwana akĩrwo thĩna wa calcium ndawa na nĩ ngũtinda ngĩetera kwandĩkĩrwo ndiciũĩ to gũgĩthi kũgũra oke ndĩre na ndawa ai mwana ũyũ ndarakũra rĩu ningĩ rĩ marabekana marĩ erĩ no uge nĩ twamahatha tũhinyĩrĩrĩkire nyina nake rĩ ũguo njigana andũ makandora makarigwo ici ciana no ciake nĩ kũrĩ riri ũngĩ ũheagwo andũ matingĩkũ understand nĩ Ngai ũhete riri ũyũ no angĩ monaga ta nĩ ũndũ wa ciana icio ũguo ciahuanaga rĩ ta itaracirora na ndaciroraga biũ tondũ ndatindaga nacio
Uigithia riu ni ucenjetie ti ta tene riria andu maigithagia mahingite maitho. Nikio Harvest Properties Company Limited turakurehera Bethel Gardens Kitengela, itura ria riri kilomita nini kuma Ololoika International Schools of Kenya, kanitha munene wa Catholic Kitengela, na ti haraihu kuma Acacia Gardens Estate. Ni kilomita 2 tu kuma International University na kilomita 6 kuma highway haria Ola Petrol Station. Broti ni cia 50/100 na ciena thitima na mai. Gura cash milioni 1 nayo installment milioni 1.1 urihe deposit ya shilingi 200,000 icio ingi urihe kwa ihinda ria mieri 6. Ciena title deed na title transfer ni free. Boku plot yaku umuthi kugerera 0798008008 warie na Faruthi kana Phyllis kugerera 0725342987. Harvest Investment, going beyond. Nidakinyire handu rucini tuikarite gugira muthuri atiriri mwana ndamugia hindi ya corona hindi ria yatangathirwo kwi Wednesday ri ndamugire Monday ko ciana ciakwa cimuci maisani akoretwe hindi form 2 macoka nio makuikara na brother ici ciao ni ndware thi thibitari ngie mwana o gacagacaini ucio mwaka ucio wa 2020 ri ngiona njiguaga thibitari mundu ni ugaruragira ngira baba tugwika atiriri tutware ciana ici thibitari anoko utimuru reke tuthia thimoi tondu no maguru atarahanda no ngima handu agakinya taya ngecero guthie ri reke tuthie eko check up tumenye thina wiha akijira no njethire mbeca ngimura sawa giethe no ndugaikare ng'ang'ana tu uri ungiona tumatware tumenye thina ukoragwo ki tukiuma hau tukimatwara ukinjafi ndathire tene ndakinyire ku 5:25 ndi ndariganirwo kamwiria riu shift cenjanio makiona twakinya tene 6 tukienjia gucugurikirwo 6 na madagika baba wanyitite kahi na nyitite kairitu andu maicia ni tumahatha tondu riu ni akinyire handu uyu wi gatagato wao ni ndakuraga nginya umuthi uyu ni ndakuraga ngithigi mathima maisani ri ngirikirio ngeigwo hau kando next agithi guthimwo ndagitari guthima kairitu ri okire ihenya ahuritie mwana akiuga tumufuate ni kumufuata thutha mwana reke athii kioma macini-ini niwona ndauma muru muno uria tukuga niwe muru ri niwe nyitite nduria baba ndagitari we na mutwe mwega niki areka iyo witiwe murwaru muno ito guka tukaga arorwo niki akija reke marute wira wao ndungimoria kiuria ndagitari reke cihurirwo thimu ciothe reke moke reke ciana ciakwa pauthi ni ndoni undu itari ndona no natuonaga movie ni reke cikioma macini-ini ciana icio gutire kindu citathimirwo kou makirutwo nguo ciothe ni ndona kai ani makunjuragira mwana umwe mikiha ni yagaga muno maisani mudagitari mumwe ungimwona maguru ungimutwe ugicoka ukioneka ugituka ni ngwadimito kwi mbeca cia kwadimito kwina deposit ya gutigwo aca na ciana iria citingiuma haria miruki-ini iria hau cingiuma citingikinya baba akijia riu kuringana na uria ndona ri nikubidi twe ciana ici tuthi tucitware thibitari ya tukuhota ngima ici cirauma haha ni ugucikinya citingikinya akijia tugwika atia ngimura we okwenda kuinuka ni ndigo haha njikarite uria gugathie ndagitari umwe wari kuu hindi yo ri ni okire agikora bado turi hau no twajire guthondeka kuma thinacara ayuka thathi cerorete akiuria ithi nditigire ndauga matwaro wodi akiwirwo matire na mbeca cia deposit akiuria matire ciana ici no cikiinuke akimakiuria uyu kuja no akinye kwao uigwa umire na ikuno mute ciana miruke-ini ciinuke ayuka agikua Grayson akimutwara wodi aya ithu tugitigwo thutha tugithi atwaritwo ICU kahiga twairwo ICU kaitu gagitwarwo HDU hindi yo ni hindi riu ya corona mwana mutibatie kuingira after ndarikia kwadimitwo muthuri gukirwo no gutigwo na ciana nini muthuri akirwo inuke akiinuka ni ngitigwo na ciana enda gukura siriri Faruthi niguo kugerera ihinda iritu ukahoya ugakinya mwisho ukeyuria ciuria cigakinya mwisho ugetha arata ukamaga ita hindi ndu na gona umwe
ukahura mundu thimu ukamwira ndi thibitari agakwira sawa na ndagakwira kana ni momire kana kurathia atia sawa ni uguo mwana uyu Grayson ri ko ni kuo marikirie kunjira makijuria mwana uyu ni mutwara thibitari ngimera mwana ndanjie kumutwara na mieri 3 niho fuatite biu no kumari muni tuturite thibitari makijia ndoirwo mwana waku ni ari thina ngimoria thina wake mwana waku ni anyitirwo ni cerebral palsy na mutore wake ndungicenjie uguo riri ni hinya muno uriku kahe gaka gatagati wao kai ngimoria tandariria wega cerebral palsy niki makijia hindi yo oxygen yagire guthi brain ri niho brain yake ya affect makijia ndi ndona uria wa muiga niguo ikaraga mwana ucio ngimutiga hau giti-ini kiu ana ndingimwikaria by the way hau ndimwikaragia wheelchair-ini ndamuikaria hau ainame ndangiyukiria ungimutiga agwe umukometie ikiri uguo ndangihumburia aikaraga uguo nena 5 years ngimwera ndire ndero makijira uyu tutigukuhenia kaba ukwira ma no uyu ungi nitukung'ang'ana nake tondu niwe yendaga kumunyita no ndikumunyita ngimorie kosagwo niki makijira ni meningitis yendaga kumunyita no kwa wamutwarire thibitari ri matiamutiritire uria gwabatie ngimera hatiri undu ungiuka mutiriti mwana acoke nomo makijira hatiri undu tungika no Ngai ithu tutingihota gucenjia no Ngai ukire riu ningi hau stress ni cianyita ndero mwana wakwa gutura uguo ndagathie ndagaikara thi ndagecapoti agutura uguo ngiremwo nginya kwira baba riboti iria ndaheo ngikira uguo anjire mwana arero atia matire na uru no marathondeka kakanjuri ndandirenda oke akorane na ndagitari ndakamurie ero ukihinyirika na nihinyirike nukumiriria ungi mwana hai ndagitari marakwira ati ngama matire na thina ni marathondekwo ni makuhona uyu wa HD ni after mweri umwe ri akiinuka urikara thibitari ukabona ta wi mucii ti ati ndina thayo no ngire stress ndaigua ndakinya mwisho ndarira maithori makinya mwisho ndaiguire ruo nuigua uria kwira kuruo rutaiguanagia riu ndingihota gutariria ndirafiru uria uraigua nimenya riu ni no ngore ukigera ihinda itu nyumo gukwira pore no ni gukuhoera tondu pore yo ndigagwo riu pore ri mwana wakwa ndagathie koguo ni ngutura nake hau ndire no hoti ucio munene ati ni ngwandika mundu nyumagare ni ndure hau twihokage baba wao uyu wa HD ni ahonire akiheo rutha akiinuka tugitigwo no uyu ungi ndara respond riguo nja aheo dawa ri akaimba ekio ndawa cia mikiha ri akaimba ni ndona mwana akiimba ngauga ni kuhona arahona ati ni anjirie kunora ni stress iria cinyonetie ni ndona ni kunora baba wake mwana atakiri kunora na ni kuimba araimba kora kiga ngimwira hi ni kunora akijira ihite ta ndagitari oka ni kumaka makire ndawa cia mikiha mageria gwetha ri citironeka tondu ni muimbu piu ugituika atengerio theater ekirwo ku direct central line direct makijira ni the best ino riu ndikumugia tondu ni cia mugiaga ukawikirwo dawa ni guthi ndiguthie haukire ndagitari wa muthecire haha kuguru-ini ihindi-ini direct umunyitirire dawa cikirirwo hau icio cia mikiha ndakagerie kuininia kuguru kuu ndukagerie gukurekia uria ndagitari agutiga nginya dawa iria irithira mwana ni ekirwo dawa akenjia kuimbuka no mwana udara arathi ku recover ndagika 5 akehirwo ugeta ndagitari makauga acenjerio dawa ningi mukora ni respond ugituka ningi mwana ni ehirwo riu niho hakinyire ngigua ruo rwari runene riu andu maraji ciana cia cirahona ngiciria ni arata kuhuana mwana araheo dawa na ndirona change ara ni kwihirwo arehirwo ndume kihiko kiu ugutura wihinyiririe hau nginya ri ugutura na ciana icio hau nginya ri ndero nyume kihiko-ini kiu ciana icio ngwitwarira u otire mundu ucio anjira nyume ku ndangihota ku ari kuheaga irio ana hindi yo ndiku ndari aroka kunyona na ni anjira nyume ku ngiona andu amatirandeithia ngira muthuri wakwa oka ngima ndenda twarie nawe tumenye thina uyu haria umaga ithu aciaria ciana ici na ithu tungietha thina wa ciana ici citu haria andu ni maugite ni ruracio mbere-ini
andu magituhe stress baruthi ngai ni ruracio twara ruracio ni ironekana ciakoragwo ci nyingi muno riu ni thaa ciana ndiguaga uria mundu aranjira ni ruracio twara ruracio mone ciana ni ikuhona na muthuri uraheka giti okaga guikaria thega kwira muna mwatwara ruracio ciana ici no ikuhona muthuri akombire runi athia ciana ici cikihone tondu nituhangaikire muno tugithina tugitwara hindi itathiete riu kinjabi gucokie thutha niho tuguthiira gwitu tutware ruracio riu nie ambuire ndonaga riu ngai nioka ndirwo tuthi tukaracie na turaracie koguo ciana ciakwa ni ikuhona riu nie ndona ciana ciakwa atiri undu ungi unginjia ciana ici ni cikuhona na ndibatairie guthi thibitari ko ni turathie na murari cua ni ruracio ni ikuhona tugikara twatwara ruracio tugicoka twatwaire mweri wa kenda niho ciguka kurwarira mweri wa iri gatagati-ini mwico-ini ngai o andu aria ri ruracio uria maratwarite ri ti rwega ruracio uria maratwarite ri rutinamukirwo ruracio uria maratwarite ri maratwarire opposite uria gubatie ngai ni njike atia mbeca ni gukomba na arata magituikiriria ni tuike atia aigua ngikwa ndahingire matu ndithikagiriria mundu ndiendaga ni tuike atia ma ruracio ni turikigira tugicokia ria rutingigirwo ni hakinye handu ngira muthuri atiriri ika atiriri hura thimu kwanyu na ni gwitu tume situation ira turagera tuone oko kwina thina ngimwira ndigwiciria gwitu oko kwina thina no mahithe maigua ciana ici ruria ciragerera na nao ni maroka na makamona ndio anyu ni moka makona ciana ici na ndo no maroka othe ni maroka kumona ngimera tondu ng'ania na hindi ya hindi yakwa riu matiokaga andu aingi ngimera kuri aria mokite ni monete ciana ici na gwitore ni monete ciana ici kai utangeria na andu anyui na njari na andu itu tumenye thina uyu wiha akihura thimu kwao moko na andu acio mesawa matire na una ciana no ni ukuona haha hatire kaundu marakuhitha gwitu twaria gutire undu maratuhitha riu niho twakinyire ngimwira tutikumenana na andu ni undu wa ciana ngai niwe watuheire ciana ici tukung'ang'ana nao nginya mahone ngiikara riu kinjabi ngiikara mieri iri na uyu akirikava hanini no hindu ndiramufidi na tube tondu andainuka bado ndamuheaga irio na tube iyo kuguo matiarutire tube tube na nda aicokire twinuka ikana mwaka ungi umwe ni hindi iyo niguo ndari close muno na ngai na ndie ndatiga gukorwo close nake tondu ndaikaire thi ngimuhoya ngai ndakuhoya tu uiguire mwana uyu tha tondu wa mbere tube iyo ndiramuhe irio nayo ni ndimuhe tuirio tunini muno no ni mwana wa miaka iri tuirio tunini muno tube no kimuhe ya broku ri no irutirwo yambindite ngamenya nginya ni kumwikira gengi in case ige broku tukure ngamucenjia no bado ni ku risk ura risk tuikara na mwana ndamufeed uyu ngitwainuka muciiri ni arespondire na ihenya tondu akiuga akinya mwaka umwe na nuthu ri ni ikarite thi agithi kugutha miaka iri ri akenjia gutembea tanjira atiriri anja ya ciana ici gucoka ume ku aja tajo story ringi gutire mundu urahota gukuhe solution werwo thibitari werwo ruracio werwo ki solution ndiamionire no kuhoya ngai nake uria ungi mwangire Brighton mwangire kumbe nake ni agire thina no tondu ni aikaire thina agithi ndiamenyire ko ndina ciana igire cina mawathe nyumba ni athiaga ndungimenya no tondu tungiuka nake guku ici kamera ciothe cingiri ndogothanie akorwo na autism mwana wa autism ri akorwo hyper ana oka haha nio indo ici ana ndamukania ni agutiga no ikinya hari akorwo ariganirwo acoke o haha ni kugo ni ndire ciana ici igiri cina special nyumba ucio ngi ni yakire ati ucio ngi ndari athie ucio wa 5 years ata ni 5 years mweri wena ndari athie by the way no ngono wa miaka 3 no wa miaka 5 ri andu moyo gaka niko gakenge ndianyita kugo na njira ngwiru ciana ithatu ciena thina igiri uyu ungi karasti boni ri nikanjirie gutembea na maguru na thaa ikina miaka 3 ande akaingirie play group akugu ucio sawa uyu ungi nake wa autism ri thina ugakorwo ndingimutwara government tondu angicirikia acomoke uguo na ciana icio ni nyingi ri acamanie nawe akwire ni bebe kana uhingure ngari iyo no aingire na uthi nake na ndumenye ni ndimwe ni njui ciana drama understand na experience ya ciana ni ona riu wira ucio gaka riu munini ri kairitu ri
niko wonaga nikogi na kio wa cerebral palsy ena miaka 5 ni last year nirekitwo surgery ya kuguru haha joint icomokete surgery yo nayo ni ho ginya ndarigitwo Ngai wigocithagia ri eko surgery twathie ko ekirwa agikirwo plaster maguru meri na agikirwo cuma mwana ucio ndungimuha pampers no wigireire na ndungimuha agutura akomete nonye no kumwendera muhetu irio twake okahora haha mwana ungiona ni ararira muno no ndiramwanga munyita hanini no nake nuramumithia tondu plaster yo kinyite guku ni ramuhihinya ni ararira ngamukomia ayo tukomwe akirira muno akirira ucini ndokira ri ngiuga reke ndore plaster guku thini kana gwi kindu kingirite menye ni atia ndoire mwana baruthi uthi kumuoya ndone igunyu ciraitika kumbe plaster ĩrĩa mũrĩte spinal cord haha ng'ong'o kũndũ kũrauma igunyu to nĩ ndaigua kĩndũ kĩranunga ndageria kũrora ndarĩ na kĩronda kũrĩa ndĩronera ndambindire ndĩmĩoye mũrĩke ga space karĩa karĩ ho nĩguo ngĩona nĩ kĩronda kĩho kĩronda kĩarĩ kĩnene irima rĩarĩ rĩnene biũ hĩndĩ ĩyo ndĩna ici ingĩ ndiacitwarĩte cukuru tondũ autism ndĩramũcerithĩirie to bado nginya speech na ngona mathina ũyũ at least agĩka ũndũ rĩ nĩokaga akanjĩra kana ngĩmagĩra rĩ me hamwe me sawa nĩ kĩndũ thainya ndamũrora ngĩona igunyũ ndamwĩre ngĩona igunyũ ngĩamba ngĩmũiga thĩ ngiuma nja hau njikaraga rĩ ndikarĩte mũno ndĩna mwaka ũmwe ngĩcoka nyũmba hatirĩ mũndũ ingĩra nĩ ndĩraigua guoya andũ arĩa ndetĩkĩtie nĩ mandekirie andũ arĩa ndahea mathĩna makwa macokire kũnyanĩka makiuga nĩ ndutaga ciana ciakwa sacrifice nĩ ndetukanirie so haha ngwĩka atĩa baba wawe wĩra ngĩmũhũrĩra akĩnjĩra ndĩ Nairobi ndingĩmwĩra nĩkĩ ndona rĩu nĩ niĩ ndĩo nĩ ruo rũu akorirwo nĩ egũka rĩu no nginya njetere ngĩmwĩra no mwana ndona harĩa tũronagia nĩkĩ ararĩra rĩ ena karonda keho nĩ tũkamũcokia rũciũ thibitarĩ akĩnjĩra atĩ kĩronda kũ ngĩmwĩra haha thĩinĩ wa plaster thĩinĩ wa ng'ong'o na haha thutha ndiamwĩre ũrĩa kĩhuana tondũ ndiendire gũkĩrora rĩngĩ niĩ no kũmũhura ndamũhure ndiendire gũkĩrora rĩngĩ oka akanjĩra nĩkĩ ũtarĩ na thayũ ngĩmwĩra no nĩ kũmaka ndĩramaka rĩmwe akĩnjĩra ndũ njĩrĩ no karonda kanini ndagathiĩ athondekwo ngĩmwĩra no nginya make tondũ ona nĩ aigua ruo rũcinĩ rũgĩkia tũgĩtwara ciana ngĩmũtwara thibitarĩ ngĩthiĩ agĩkwo dressing plaster ĩgĩtinio hanini tondũ yarĩ thutha nĩ okĩte mũno hau ng'ong'o ĩgĩtinio tũkĩrwo tũinũka rĩ tũkĩrwo mwana no nginya ekagwo dressing o mũthenya dressing nĩ mbeca mwana ũyũ ena plaster igĩrĩ ndiĩmũkuaga o mũthenya atĩ ndamũtwara thibitarĩ atĩ nyumĩre ũguo nginya bara njoe ngari no njethire ndagĩtarĩ wa gũka kũmũthondekera mũciĩ tũkĩrora na mũthuri tũgwĩka atĩa mũthuri akiuga nĩ sawa nĩ tũgwetha ndagĩtarĩ tũgĩthiĩ tũgetha ndagĩtarĩ thikũ cigana ũna tũkĩona kũringana na mũcara ũrĩa mũthuri arona rĩ haha nĩ tũraumia tondũ tũrarĩha ndagĩtarĩ aya angĩ makomĩra ngĩmwĩra ndagĩtarĩ ũcio agĩũka ngĩmwĩra ndĩrenda ũnyonie gũthambia mwana ũyũ akĩnjĩra nĩ ũkũhota ngĩmwĩra nĩ ngũhota ngĩmwĩra ndingĩhota gũkũrĩha rĩngĩ na mwana ũyũ no nginya ahone ndireka omĩre na ndingĩhota akĩnjĩra ndũkĩreke njũkage wiki rita rĩmwe na ũkamũthambia kana ngoka kũrora ũrĩa ũrenderea okorwo wĩ sawa rĩ ndigane nawe kauthi ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ thĩna nĩ ũtũmaga mũndũ akamenya maũndũ maingĩ kĩronda kĩu ndagĩthambirie thutha wa wiki 2 ndagĩtarĩ ũcio agĩũka kũmũrora ndetĩkagia ona njĩra kana nĩ ndagĩtarĩ ũngĩ ũrethire ngĩmwĩra ĩhĩ ndingĩrakũrutire haha ndĩna ũhoti mwana akĩhona kĩronda kĩu agĩthiĩ plaster yaikaraga mĩeri 2 no iguo hetwo magũrũ merĩ nginya waist yaikaraga mĩeri 2 agĩthiĩ agĩcenjia akĩrutwo plaster ĩyo makĩona kũgũrũ gũtiacokete biũ ningĩ akĩwacokio plaster ĩngĩ ĩyo ĩgĩthiĩ wiki 3 wiki 3 ciathira ĩyo ndiamũgire tondũ ndamĩroraga mũno na ngĩmera matikamuohe mũno na gũkũ igũrũ matigie gap ũndũ ndĩrĩongagĩrĩra bandage thĩiniĩ na bandage icio nĩ marakwĩra atĩrĩ ndũkongerera mũno tondũ nginya ũrugarĩ ũcio rĩ no ũtũme hagĩe kĩronda ona atahihinyĩtwo so ndang'ang'anire kũmũroraga ngamũruta bandage icio ngacicokia wiki 3 cigĩthira mũthuri athiaga na 20k ngĩmwĩra mũthĩ ndũgũtĩra wĩra ngĩmwĩra korwo ndũthiaga Nairobi ndingĩthiaga ngĩmwĩra ndĩrathiĩ njũkithie haha njoe gakari kandware
ngithi mwana akiohorwo akirutwo plaster force ĩrĩa rĩ mwana akirutwo mwana reke arĩre barothi auto plaster handũ akirĩra ngithi kũrĩkĩrio harĩa kũihũrĩrio date cia ũka check up mwana no kwĩra ararĩra kumĩra hau nginya highway mwana no kwĩra ararĩra baba wao twakinya kĩnjio nĩkĩ mwana ũyũ arĩrire ũũ ngĩmwĩra ndiramenya kĩnja no akĩrutwo plaster arĩre na rĩrĩa arĩ at least ndararĩraga mũno ngĩmwĩra ndiũĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere rũcinĩ gwakĩa rĩ ngĩoya mwana ngĩmũhe cũrũ ngĩmũiga hau ahurũke ngĩka 1 2 3 ngĩoya mwana ndĩmũhure ndĩmumie nja gũthi kuoya mwana kumbe kunĩka kũraunĩkĩire iru-inĩ ndĩrainũkire ũguo itakũmenya mwana nĩ munĩku kũgũrũ ararakĩrĩraga ici nĩ kĩndũ thaa thita-inĩ nĩguo ndamenya mwana nĩ munĩku kũgũrũ ndĩna ciana ici ingĩ nyũmba aya angĩ me cukuru to most of the time ingĩkorwo ndĩrathiĩ cukuru ndĩrathiĩ thibitarĩ rĩ ndĩmatĩragia cukuru magatigwo nake no na handi kũĩ nĩ ngũthi hana ndikũhũra baba wao ngĩgeria kũrora ngũhũrĩra oke andeithie atirĩ ngĩhũra baba ngĩmwĩra niĩ ũrĩa ndona kũringana na mwana ũrĩa ararĩra rĩ reke tũkamũcokia rũciũ twĩrwo thĩna nĩkĩ no nĩ ndanyita kũgũrũ nĩ kunĩku biũ kũratheka mahĩndĩ na nĩ haha iru-inĩ tũgĩthiĩ thibitarĩ ngĩmũcokia na nĩ kũgeria kũhekaheka nĩ ũndũ wa mathaa sawa ndamũcokia rĩ magĩthi makĩmuoha plaster ĩngĩ iru-inĩ na gĩũka ikanao mĩeri 6 rĩu niĩ thabarĩ ĩkoretwo ĩ nditũ andũ makakorwo ndingĩrora nginya mwana wa mũndũ nĩ itangĩgĩthi baby shower ya mũndũ andũ manyonaga nginya mũndũ ena mwana akahitha mwana tondũ arona to kũmũingĩria kĩũndũ kĩrĩa ona ta ngũmũingĩria kĩũndũ kĩrĩa hagĩkinya handũ ngĩona reke thame haha thiĩ kũndũ itoĩkaine ndaikaraga mairo 6 rĩu nĩguo thi Lanet ngĩona reke njenjie haha rĩu harĩa nĩ njikaraga ndĩrakũigua hau ndaikaraga mairi 6 ngĩona reke thame ngĩũka Lanet rĩu hau nĩ njikaraga barothi nĩngomaga thibitarĩ nginya mweri mũgima na njirani yakwa ndangĩkwĩra kana ndĩ thibitarĩ tondũ ndoĩ ana moyo ũyũ nĩwe mũnini rĩngĩ mũndũ agakwĩra haya korwo na mwana mũnini thiĩte tondũ ndirenda rũgano ndirenda kũgerera maũndũ mangĩ rĩu niĩ ndũraga ũguo tũtũraga na ciana ciakwa hau ũgakora rĩu ciana ici ingĩ nene rĩ nĩcio ciraumia ici cia cukuru tondũ mbeca nyingĩ mũtwaraga thibitarĩ nĩ ũndũ wa mwana ũrĩa nĩ arwarire he ndawa iria mahũthagĩra o mweri nĩ arahũthĩra pampers ugakora ta thaa ici tũraria nayo ũguo ciana ciakwa ci mũciĩ ndĩna mwana wa form 4 na mwana wa form 1 ũmwe aingatĩtwo Thursday ũngĩ Saturday moka ndamerire mũtikamake nĩ mũgũthoma nĩ kũrĩ Ngai ũcio mũkinyithĩtie hau rĩ nĩ mũgũthoma nĩ mũtũrĩre ũgakorwo wĩ mũritũ situation tu ĩrĩa nyonaga ĩ nditũ nĩ ũguo andũ atĩ ndingĩrora mwana kana mũndũ ena nda nyona akehitha ti kwenda gwakwa nĩ gwĩkora ndekorire na gũtirĩ mũndũ ũngĩikara ũguo akene kũgĩa mwana wĩna wathe tondũ ona mwana ũcio ũngĩmũrora nĩ mũnini kũringana na 5 years rĩ ũngĩmũrora ndũngĩtĩkia na ndĩmũkuĩte gũthiĩ ndũigua andũ manjĩra ka wĩna mwana mũnini no Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ no tũrang'ang'ana so gĩtũmi gĩa kwenda kũheana interview mũno kĩrarĩ kĩ gĩtũmi gĩakwa gĩa kwenda kũheana interview nĩ challenge ĩno ngoretwo ngĩgerera andũ makona ta njũĩ kĩrĩa kĩrĩaga ciana ciakwa na ngamenya to nĩ ndĩika ithuĩ twĩ ciana ciĩna mawathe rĩ nĩ tũtengagwo mũno koguo nĩ wega ũmakĩra ribaĩre harĩa raini ũmere we ndũĩ kĩrĩa kĩrĩaga ciana ciaku niĩ ndiũĩ kĩrĩa kĩrĩaga ciana ciakwa no kũrora ciarwarire na ndacigĩte nĩngwenda ũrore kamera ũmere rora kamera ĩno ũmere ĩro niĩ ndiũĩ kĩrĩa kĩrĩaga ciana ciakwa ndacigĩte o kama kawaida okay niĩ ndiũĩ kĩrĩa kĩrĩaga ciana ciakwa ndacigĩte kama kawaida nĩ gwĩkora ndekore situation-inĩ ĩyo na nĩ ũndũ ũrahappen mũno mwana ũgakora ciagĩo ciana ta 10 rĩ ũmwe agakorwo nĩ mwana wĩna wathe so ti kwenda twendaga gũkorwo tũkĩgerera challenges ta ici nĩ gwĩkora we okay nĩ ũrĩ wangaria hihi gwĩciria gacagaca-inĩ yothe ndaigua nĩ ũgeretie thibitarĩ magĩkwĩra ũtware indo matirĩ makwĩrwo kahoerwo kũhata nĩ njĩrĩtwo barothi we kwa mahoya tigana nakuo nĩ kũu ndigũthiĩ reke hoyage Ngai niĩ mwenyewe tondũ thiaga nakuo kũu wathiĩ rĩ mũhuko nĩguo ũraria
Ukorwo mwana uyu tigikothiaga ku he kundu ndathiite andu gakigwete ndikugweta he kundu ndathiite mutumia anjirite atiri pastor witu ri ni ahoyanagira na ahoeire mwana wa huona ko na githi na ithi nduguthie ngithie ndathi pastor ucio arora mwana wakwa njire kisia mwana uyu waku ri kuringana uria kurite mbeca thibitari ri ubatie kuruta sadaka ya 20 kai ndarigirwo 20 ndute ku ngimwira ni sawa ni no kuma ndaumire ngithie ndanerwo thi kwa jethe mataro kwa thuria agikuyu uguo no riu ngona tondu to wakwe ikari ni kuria ngimena ciana special ri ni kuria ngimena ciana cina mawathe ri ni ngai umbite ciana ici no rikiuria ni witikitie ngai ni njitikitie ngai na tondu mwana ucio gukorwe muoyo muthenya uyu wa muthi ri ni tha cia ngai na riu ri tondu ndui kiundu kiu ni kiriku ri na ona ciana ici ingi no ukienda gucitigithukania na ina iondo icio tondu gutire mundu we niki kiu wende ugitariria muthuri ndagitariria ndonye matigitariria ao matigitariria ona arata no gwiciriria mareciriria matiyo niki ni gubatara usik nditikitie kuri ona ndungata cia ngai njega Kenya na cingi guteithia itondu no wega riri break kiundu kiu that's a pattern that pattern ni njega na korona uyu ngiamikiri o haria wagia mwana uria riria kwaga solution tondu ungikona undu nginya urariga andu ri njitikitie no wega go seek spiritual guidance nigetha ona ciana ici cia kuona cingikahika kana ihikanie ri gutikana korona undu tocio gucifuata itondu ngi niki kigufuataga mia believe kwina ndungata cia ngai njega Kenya cingiguteithia ni kuri na apu thina ukoragwo riri ndungata ici ri ringi tuge ndi Naikuru ndingi Nairobi kana Eldoret ukora challenge iyo ningi ya kuhanda bari ri itoe mundu waku wa kanitha iyo ri ni haritu riu ingikona mundu hau agikorwo ni ndungata angindeithia ri no anjire very good na no wega na gugicithima to handu hothe ningi ugiteithikira to handu hothe ni kuri kungi ungithi wae guteithika that's true koguo ni no nyende ngai akuhingure maitho ma kiroho tondu ndigwicihe undu uremaga ngai no ureme ndagitari no ureme andu no ureme maundu mothe no ureme nginya thuri acio agikuyu no ureme nginya ruracio no gutiri undu uremaga ngai na anja no irionekana niguo koguo wihe hinya na wiumie na wandu acio mamwiraga ati niyo ikiria kiriaga ciana ciake no ruo iguru wa ruo ruria rungi na ndigwiciria ati no wendithirie ciana ciaku iko ihana uguo ihana tondu no gwira kuhe mahitaji manene koguo gutire mundu ungienda ciana ciake ihane uguo na toni akira rifa ino iga we ndoi kiria kiriaga ciana ciake ona muthuri ndoi no tore ungikora na mwana wina wathe andu makwiraga ati wehe undu ui na tondu ndikiria arata ingi mena ciana ta icio ciaku kindu gia bata muno ni kwihoka ngai na kwaga guthikiriria migambo ya andu to migambo no ikurage ngoro na ikwagithia mwihoko nigukwira kuri ona mwihoko na nijue ngai no ke acenjie rugano ru at any given point sawa sawa mundu ngira kwaria nawe hihi ni gutuhe namba ya thimu ni ngumuhe namba ya thimu kwatukira kamera ino namba yakwa ya thimu mundu ungienda kunjariria na mundu ungikorwo akienda nginya uka kuona ciana icio he rugano wahe madam mwari nake augire we arumagwo ni thata ndoge tu gwakwa one ciana acimwitage tata ni ndamuhe rutha ndikamuria ngigoka gwakwa na nangikenda kunjia ndimwe ciana icio cica cimucerere tondu ndiramenya ruo ruria araigua iko ni ndaigua ruo ruru ni undu wa ciana ri ewe atari na ciana ithe nake ndaigua ruo ta rwakwa rugano ni rwahutirie muno ni nguheana namba yakwa ya thimu mundu ungienda kuhurira namba yakwa ya thimu ni 0746 92 0009 micokere ngi no micokere wega no ame break muno 0746 92 0009 yeah okay etago witago Esther Wambui wa Daka Wambui wa Daka all right tumana Esther Wambui wa Daka we umie Esther witu ngai no itha wa ciana icio na no itha wa we na no ogitagira ciana ciothe ona athuri ona atumia
na koguo niyo igitumina kiene we na muthuri waku no murigu no we niyo igitumina kiene na niyo yaja koguo ndukaye kumutetia muno indi musik muno nda kumumenya makiria na niĩ nĩ njũĩ maũndũ maku no mekwagira niguo. Asante. So thank you muno makiria mũrori wa Baruthi wa Thayo TV ngũrĩkĩrĩria na gũkũririkania tũĩ Meg's Kitchen na Meg's Kitchen haha Kiambu Road. Ũngĩbatara kũrĩa irio ranji, breakfast, supper, irio njega mũno makiria, irio thaka, irio itarĩ na goro, na maka mũno kuona irio ciao itirĩ na goro. Tarĩu ũngĩenda pan fried fish nĩ kĩndũ ciringi 900, ũngĩenda fish stir fried nĩ ciringi 1000, andũ amendete thamaki. Fish fingers ni 950 fried and blended strips of fish served with tartar sauce. Tarĩu teweretwo fish stir fry ya ciringi 1000 ni shredded pieces of fish fried with mixed vegetables. Fish curry ni 950 cubed pieces of fish in a tomato based sauce mixed with spices. Rĩu no korwo gatagata icio ndagweta no korwo wanacemania na thamaki hwethia ĩgĩtogaga gĩcarĩkaga no korwo nĩ mwe gatagata icio ndagweta no harĩ ndagĩcimenya na Gĩkũyũ. Koguo ũngĩbatara kũrĩa gathamaki kega cera ũrĩe karanji kana dinner gũkũ Meg's Kitchen Kiambu Road opposite Muthokiju. Wona wahĩtũka Theatre Mall 300 meters on your right nĩ ũkuona Meg's Kitchen handũ ũrabatara kũingĩra na toro ũguo tu ningĩ umĩte na Kiambu ũkũhĩtũka Motor Hub wathiĩ kĩndũ mita 100 kana 2 nĩ ũngĩrora on your left nĩ ũkuona Meg's Kitchen marigainie na Vineyard. Ũkorugĩrwo mũcothi mwega mũno mũno makiria ũrĩanĩrie na kĩrĩa ũkwenda, wenda kũrĩanĩria na salty, wenda kũrĩanĩria na chips ciĩtagwo fries, wenda kũrĩanĩria na gakima kana kĩrĩa gĩothe ũkũigua ũgĩbatara Meg's Kitchen nĩho hega mũno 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 makiria. Na ningĩ ũngĩkorwo na igongona ũrenda gwĩkĩra Meg's Kitchen ngwĩciria no gũcera gũkũ mena kĩharo kĩega mũno gĩa gwĩkĩra magongona. Na hihi ũngĩenda kwaranĩria na Meg's Kitchen maybe wĩ haraihu nĩ ũrenda kũbook nĩgetha ũke ho kana ũrenda tũirio twaku tũrugagwo ũtanakinya no mahũrĩre namba cia thimũ 0702096359 0702096359 ũrugĩrwo tũirio twega na ũkĩbook handũ ũngĩkĩra igongona ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega mũno mũno makĩria. Kendekĩrĩrie na ngũkũhete ndeto cia kũrĩa Bethel Gardens Kitengela project ya Harvest Investment Company Limited na nĩngwĩrire ũhoro wĩgiĩ Bethel Gardens Kitengela. Tũtigĩtie buroti 6 ndakwĩra project ĩyo harĩa Gĩtengera ndagĩka 10 kuma CBD ya Gĩtengera, ndagĩka 6 kuma highway harĩa he Ola wahĩtũka Quickmart nĩ kuona Ola ũingĩrĩre hau. Tũrendia cash milioni 1 nĩ buroti cia 50 by 100 na milioni ĩyo ĩmwe ũkũrĩha kwa ihinda rĩa mweri ũmwe na we mũndũ wa installment na 1.1 million ũigĩrĩra deposit ya 200,000 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 3. Thogora ũcio nĩ inclusive of title deeds. Oka inbox ya 0798008008 0798008008 ona kana warie na Phyllis nĩwe CEO 0725342987. Ingĩra harĩa ũtanakinya site ĩyo ya Bethel Gardens Kitengela umane atĩ ũtanakinya ho nĩ ũgũcemania na estate nyingĩ na maũndũ maingĩ mũno megũgũkenia. Nĩ itũra ikũru koguo we ũrenda gwaka handũ ũngĩikara na ũtũre Bethel Gardens Kitengela project ya Harvest Investment Company Limited. Itigarĩte buroti 3 kũmenya ũkuoya cigana rekere na 200,000 igĩrĩra deposit ũndũ ũcio ũkorwo ũkĩrĩkĩrĩra. God bless you so much. Thank you kwĩrora Baruthi wa Thayo TV. Ũtanoima hinya subscribe, hinya notification bell na ũngĩhota join ũtuĩke mũmemba ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Asante sana.